atwarithia bikibiki yakwa mataũni ya Kanyombore nĩ maratete nĩ gũkorwo ita cia barabara itikoretwo igĩakana ba kabinda gũkũ makiuga nĩ mathĩnĩkaga mũno makĩrĩ kĩboĩ marĩ mbiacarari ciao ona mũgĩte marutaga wĩra na gũkorwo gwathire nĩ tondũ matikoragwo makĩona marĩa marakua wata ũrĩa maratarĩria tũkiuga mwena wa andũ wa bikibiki nĩ atĩ security rights ya ikuũ nĩ iteithagia tondũ gũtirĩ mũndũ kana akĩrutĩra wĩra andũ marĩ athiĩte na mbere makiuga mũigunyũ ũrĩa mathondekerwo ndũbotaga kũigana bikibiki ciothe ona maugĩte nyingĩ ciikaraga nja na kũrĩrwa ĩndĩ ya mbura marĩkĩrĩrĩtie makiuria atongoria mao kũmarũmbũya ũrĩa kũbatere mbura nĩ twenda cindi makĩria mũno ya mbondambonda tondũ cindi iria twakĩrwo ĩtiregana no atwende nĩ tumaga ba kĩndũ thaa ithatũ cia ũtukũ na ndwĩ na ndwĩ no twende twakĩrwe cindi mbega ya gũbaka bikibiki cietu inkisi mũndũ anagĩenda kũthiĩ kũnyua cai bandũ akamenya bikibiki yake ĩ bandũ safe ethari ya mũvoro ya Mandani TV nĩ thĩna gĩcigo mbunge kĩa mbere gũrũ gũkũ kauntĩ ya Embu nĩ mbĩtagwo wawĩra wa Ndiga.